Ritwa Kanyingi na gukawe wa ngui riri ngumo nene ta ndegwa ndui nenda-ini cia YouTube. Kanyingi kario kamwana kanini gakiamukira mataro kuma kuri gukawe na njira ya thimo cia Ugikuyu. No hihi uri weyuria andu aya eri ni a? Nyambe njuge hau ha maritwa wa ngui ni ta guka kana ni guka na njira nguhi. Riu guka agitara kamwana ri ni kuroneka ni muthuri uyu ire ugi wisdom. Uguo nikio ndonire njuke na ritwa wa ngui tondu wa ngui ni mundu uyirwo ni ugi ito ni agithiite ni agikoretwo ku hinda inene ena experience ya muturire. Riu nake Kanyingi no ritwa riokire gukire andu magitagwo Kanyingi. Uguo ti mundu specific ndoire ngigo ndimwitanagia nake no ritwa ndoire atrado mugio Kanyingi. Guku ni githurai gia 45 kuria turacemania na Sami Muriuki uria niwe murugi wa ng'ano ici cia thimo cia Ugikuyu iria tambagia kihuthira mbica cia animation muthemba wa 3D na gucoka gucitambia rurenda-ini rwa YouTube ta Kikuyu animated Proverbs. Ndutaga ira animation 3D animation na muno ngakorwo ngithomithania thimo cia Gikuyu ni channel etagwo Kikuyu animated Proverbs. Riu ngakorwo ngithomithania thimo cia Gikuyu mwanya na ngagikira turugano hau twa gutuma mundu amenye makiria. 3D ni githomo kibataraga ugi munene ona mbeca nyingi guthoma, no kuri Muriuki we amukirire ugi uyu na njira ya kuwenda na kuri athomire kuma kuri computer ya murata wake. Mundu okire gwakwa na softwares no ni ndakoretwo njugite nariko ni imenyeka undu ingika online. Riu ria nda explore software iria hungi na imwe ya maundu ma 3D. Riu ni ani acire in uhoro-ini wa 3D na ngimienda makiria. Of course Kenya tutioi maundu macio na kuu mbere. Uguo ndingiuga ati ndari interested tondu ndiacemanitie na undu tocio ringi. No riu ria ndamionire gwicoka wiko kuri advert yaranaga ma TV-ini muno ngagiriria kindu fulani na ni kanyamu eroragera uguo gatheka. Mwero ka advert weroragera uguo gatheka igie ngari kaimwa kathondeka gwatia ngaigwa ndeririria muno. So riria ndonire ino software niyo ya kuruta mawira ta maria ma advert iria nyonaga riu ngigwa ndenda makiria. Ngwiciria riu ngai agikini direct line iria ngukigera ni kindu ta miaka 10 mithiru. Uguo no tene internet ndiraingirite wega uria ingirite. Ni riu riria ndathire thomete ri ni kindu 3D ni nditu hatire bata wa kuhenania ni nditu to guthondeka kindu kironeka ni kindu urahota kuona ni kina kira no ria kira kindu kireka kaundu ndatikire miaka ena ndio ni ndambie kuona ndatuika ta mundu ngika kaundu ni kawira gakoge kanene kawira karitu na especially haria kiambiriria-ini tondu ni gukona ku model the characters. Kanyingi niwe ni muti video ti mundu wetwa video wa ngui ti mundu wetwa video ni gukirite na computer iyo niyo itagwo modeling. Riu haria kiambe-ini hako hari uritu ku model but wa model tondu character ici nocio uri thakaga nacio hindi ciothe ri riu ni kuhutha tondu riki model riu horo wa ku model ni wathira. Wakugania ni ati aingi magiciria ati ng'ano ici ciake ikoragwo na andu eri we wika niwe ukoragwo kiaria na gucoka gucenjia mugambo akihuthira macini ici cia kiriu. Haria haragia wa ngui ni ni njaragia na haria haragia Kanyingi ni ni njaragia na nikiro na microphone ni weri haha tondu ni mwenyewe no ni njaragia. Riu ndatwara ha computer-ini ungirora ni rona ni software ya recording hingurire no guthaka kana migambo eyo. Riu reke njuge ni computer work kwaria ni ni njaritie no riu kumitua igwikeo ni muthuri no ni kamwana riu hau ni computer rutaga wira. Na niguo gwikira wira haha agatunga thimo ari wa ngui undu umwe ari Kanyingi ihinda-ini rimwe. Riu no amenya mwanake ucio thutha wa gwikora ndari nguo na emwe riu ni arigirwo ria gwika akiona no ingirire githaka ndakoreo ni nyamu we Kanyingi ukiro ni nyamu iriku ituire ha ena wa ngui undu kiheo horo.
Tukienda gũkũrana gĩtũmi kĩa ũtungi wa thimũ ici, agatũtarĩria atĩ yambĩrĩirie ũũ nĩguo gũtambia rũthiomi rwa Gĩkũyũ kũrĩ njiarwa, akiuga rũthiomi rwa Gĩkũyũ rũrĩ ngoro-inĩ, no kĩeha nĩ atĩ kũrĩ ona ihinda rĩrĩ matarĩ maiyũkia rũthiomi rwa Gĩkũyũ. Mwacamira ni mtumwa. Tutiagĩrĩire ningĩ ta imagine ithuothe tũngĩaria Gĩthũngũ kana twarie Gĩthweri, Gĩkũyũ gĩtiagĩthira, na ndigwĩciria nĩ wega ũguo. He mũndũ wĩtagwo Ngũgĩ wa Thiong'o, Ngũgĩ wa Thiong'o akoragwo UK. Ndirĩ na mayo ũndũ ũyũ, no nĩ njugaga ũkĩrwo atĩ ciana ciake ciaragia Gĩkũyũ ũguo tũraria, na ikerereirwo na kũu. So angĩkorwo oni mararĩria Gĩkũyũ me bũrũri wa thũngũ-rĩ, ngeciria ona gũkũ gwitũ no tũhote kwaria Gĩkũyũ tondũ twĩ Kikuyu land. Nĩ nyendete lugha ya Gĩkũyũ mũno, na tarĩu mũndũ angĩni text na Gĩkũyũ no andĩke broken, nĩ hinyĩrĩrĩkaga mũno e Mũgĩkũyũ. So nĩ ndaigua no nyende kũgĩa kaũndũ ingĩruta andũ Gĩkũyũ, no ngĩona ngwamba kũgera njĩra ya thimũ. Rĩu hau niho ndakĩambia gũgĩthondekaga katuni tũmũndũ he gathuri karĩho getagwo Wagui na kamwana getagwo Kanyingĩ. Rĩu Kanyingĩ agakĩũria ciũria, Wagui nake agakĩmũcokeria, no mũno makorwo makĩaria ũhoro wa thimũ. Na njuge niĩ ndĩ mũthuri wĩna ciana igĩrĩ, first born nĩ mwanake form 4 na second born nĩ mũirĩtu arĩ 8. Ciana icio ireranĩirio hamwe no ũrĩa mũkũrũ aragia Gĩkũyũ ũguo tũraria, na ũrĩa mũnini ndangĩaria kiugo na kĩmwe gĩa Gĩkũyũ. Rĩu hau hagatuĩka kĩriga, tondũ ciana ici tũmaragĩria Gĩkũyũ nyũmba, ũyũ akaiyũkia Gĩkũyũ, ũyũ akaremwo nĩkĩo. Rĩu I don't know nĩ atĩa tũgwĩka, tondũ no igua niĩ ndĩrathomithania Gĩkũyũ na ndĩna ũmwe ũtangĩaria Gĩkũyũ, na niĩ ona ndiendaga kũmwarĩria Gĩthweri, ngĩmwarĩria nĩ Gĩkũyũ no akũnjokeria na Gĩthweri. Na tiga gũtambia kĩrĩra Mũriũki nĩ mũini wa nyĩmbo cia kũgoca Mwathani, na ona wĩini-inĩ wake ahũthagĩra mbica ici, akiuga nĩ icithakaragia nyĩmbo na kũgucĩrĩria andũ kĩheri. Mbere niĩ ndĩ mũini wa nyĩmbo cia kũgoca Mwathani. Nĩ njũĩ andũ mona ngĩthomithania thimo cia Gĩkũyũ meciragia hihi ngĩoete njĩra ya ũndũire. Aca, niĩ ndĩ mũini wa nyĩmbo cia kũgoca Mwathani, na nĩ kũrĩ nyĩmbo ndanona cinĩtwo kana ithondeketwo video ya icio nĩ animation. Video ndũngĩnjeheria harĩa nĩ ngoragwo ndĩmĩendete mũno, na no ngĩonaga nĩ ĩragĩkenia andũ, ona warora views ciayo ũkona nĩ nyone mũno. Njuge nĩ ndĩ nyĩmbo ciakwa njoete video, na nĩ ingĩ ngoragwo njĩkĩte lyrics, just lyrics, na ndingĩkĩaga rĩngĩ rũmwe kana igĩrĩ ciĩna 3D characters. Kaũndũ karĩa Mũriũki yambĩrĩirie tarĩ o ga gwĩkenia, rĩu nĩ kamũheaga ũboco wa o mũthenya na kũmũhotithia gũtirũkia matĩna ma mũtũrĩre. 3D nĩ njega, no ĩtũme mũndũ handũ ngĩrakinyire na mĩaka 5 no ũkinye na mwaka ũmwe. Tondũ tarĩu gathimũ gaka-rĩ, ngwĩciria andũ nĩ moĩ iPhone 10 yumaga mbeca cigana, niĩ nĩ advert ĩmwe ndekire na ngĩrĩho mbeca ciganĩte kũmĩgũra. So no hote kuga through platform ĩno ya gũthomithania thimo ngĩhũthĩra njĩra ya 3D nĩ ndeithĩtie nginya kũhe wĩra. Ũguo nĩ hotete gũkinyĩra andũ angĩ na ndikĩagĩte advert cigana na njĩkĩte. Ona rũgendo rũrũ rũrĩ rũgemu rũtiagĩte mĩambato na mĩikũrũko, arĩ hamwe na macini cia wĩra wake kũgĩa goro, ũndũ ũmwe na andũ kwaga kũiyũkia wĩra wake. Kanini no nginya ĩ computer mbeca nyingĩ, computer processor yayo igũrũ, computer memory yayo igũrũ mũno. Ni failo icio no ikorwo irĩ nene, ĩrabatara storage nene, ũguo hard disk ĩkorwo ĩ igũrũ. No ngagĩra indo ingĩ ciĩtagwo graphics card. Graphics card nĩ kĩndũ ta gĩkĩ. Rĩu nyamũ teno ũgakora ĩno nĩ ya Greenite. Rĩu nĩwona rĩu ĩno ĩrĩ nyamũ ya Greenite, ndũgũrĩte computer, ni just graphics card. So nĩ koragwo na indo cia goro mũno. Computer njega ya gwĩka 3D njega ni yakwa ndĩkinyĩte hau ũguo, na ndĩna challenges. Ũguo nĩ njĩkaga maũndũ kahora na ndingĩhota harĩ limit, harĩ handũ itangĩkĩra kwa ihinda rĩrĩ ndirahota gũtherema mũno.
no riu computer gwika maundu utari na ene pigamicio yothe ni nginya giko ikinyitie 300,000 kwa ni memory irenda kuma 64 GB graphics card ni yo irenda nyamu iguru biu so ni havatania mbeca nyingi riu ni wakiona ko ni thimu teno iPhone nigetha iguteithie nayo gwika animation hindi yo ni just facial expression ni kuri kamera ingi ciitagwo motion cameras icio cia kuoya mwiri uru wothe ni kamera irathie kindu mita imwe so kwina challenges financial challenges na tondu aingi matiuĩ Sami Mũriũki hihi riria acemania na andu makirorera wira wake aiguaga atia ono ria mundu athiaga agacemania na mundu agakunengera ringi akwira turanitwo muno thiĩ unyue gacai gakunengera 200 kana 3 kana ona 5 niwona gikeno kiria mundu aiguaga kiu nikio nie njiguaga mundu anjite nini ndiroragira kanyingi na wagui njigua ngoro wega na ngaigua uguo hari undu njikaga ona korwo ni ndwithondekaga ni ngaikia YouTube ona korwo ndimenyaga aria mareroragira uguo ngoka ngamenya uguo kuri andu mateithikaga through ndu njikaga ona hari mundu gukwira hei menyete thimo riu undu ucio ngaigua kingenia muno ni undu umotivateaga ngoro ya mundu in fact ingicemania na mundu anjire uguo njuka gwicirira nguthondeke ingi nakio kioneki kia Mũriũki kiandikikite na ndemwa nene akienda gukurikana kimabũrũri na uthondeki wa thinema na nyimbo cia 3D riria ndihota gukorwo ndina macini njega ni njigiragia ati ni ndithondekaga nyimbo cia 3D na still no ngiendaga guthondeka movie ya 3D ciĩkuo cia 3D na ndina uhoti wa gwika uguo wothe ndinaguo thina tu no macini so haria Ngai akundeithia nginyire ati ndina computer hata kuruta wega wira smoothly wa 3D ni ndiraigua no hote guthondeka movie cia 3D na kuri mbeũ njithi aria mahuthagira computer undu umwe na thimu na nenda cia ukinyaniria matari na uigiriki haha kamahe kiugo akimendekithia o mundu gukorwo akihuthira mathaa make wega na guthoma kuhitukira nenda ici ni video tari ratuika exhausted uria ukoraga ati taru tukutuku ni nyingi nduthi ni nyingi so ona no uge ni ukuguraga tuthiuri go watwara ko tondu cioire bara but 3D gutiri andu agwika uguo ti aingi so tutingiuga ati ni tuhotete kuhunia thoko ya 3D ni ithua nini uguo gutiri ati competition iri kuo demand ni yo iguru social media ri kana internet itself tondu kina platform nyingi reke njuge ni Ngai ukite ari wothe tondu ni nguhota kweria mundu ri Canada mundu ri Australia ndio haha na twaranirie tu communicate wega akoro hari mundu njui tondu tariu no turanwo nawe uthie kundu ta America no ni hari ni ndakuhoyaga mawaitha riu no nawe kunene gutari kindu ta ina tukuremwo ni kwaraniria no ni ukoraga ni ndabatara kwareria mundu fulani ngumuriria ndio haha na ngamwira nari 3D animation ni kothi huthagira mbeca nyingi guthoma nyingi na aria mathiite ni kuri ringi mundu wendaga guthoma no ndari no hoti no hote ringi gwikira internet gwa kunyumba kana ona tubado tondu ni ndambire na guthoma na tubado na ndingehotire kuhingura YouTube tondu YouTube ni video ni gugikimeria tubados riu ndakidownloada tutorial twa PDF ona uria ari kwira karitu guthoma ndatura hindi ciothe ni guthoma athikiona niho maitho magire hinya tondu ndiagikona macicio tene niho riu maitho makiambia ni gugitindaga thimu-ini ngithoma no nuona riu ni handu ha ungore ngimenya ngicati ukarutia cati ya mbere haria Facebook gikurukaga ukirorania trendu marauga ni ndonire wega reke ngoro ni guthoma ndirathoma even today ni ndungingora ati ni gucati ndiraci ni okay ndikuga ndicataga tondu no kuo ukia interactaga na fans yaku but ni ngeragia kugania matha ngoro ati akwa ni hari gucati ndacati ni 5% 95% ni undu ukundeithia
Aingĩ meciragia atĩ gĩthomo nokĩo, no kũrĩ Sami Mũriũki haha niho arutagira wĩra wake studio-inĩ ĩno thutha wa gũkorwo akĩmenya 3D kuma kũrĩ mũrata wake na akahũthĩra mahinda make wega, kompyuta ciake wega, ũndũ ũmwe na thimũ yake wega. Na rĩu kĩoneki gĩake nĩ kĩnene ũũ atĩ arorete gũkorwo akĩambĩrĩria gũthondeka movie cia kĩmabũrũri, na hihi kĩũria kĩnene nĩ kũrĩ we nĩ ũhũthagĩra thimũ yaku wega, nĩ ũhũthagĩra mahinda maku wega, kana hihi no kũgonderera kũrĩa kwa mĩtambo ya ũkinyanĩria. Handũ-inĩ ha Wega TV kuma Gĩthũrai gĩa 45, njĩtagwo Kamau wa Gĩthĩnji.